Majaji 15 arĩa makoretwo maikarĩire cira wa mũhaka wa Kenya na Somalia igoti-inĩ rĩa ICJ Hague, Netherlands rĩu nĩ matuithanĩtie cira ũyũ. Igoti rĩa ICJ rĩrorete gĩcigĩrĩra kĩa iria rĩa Ũhĩndĩ kĩrĩa mabũrũri maya merĩ magucanagĩria na gũtuithania o bũrũri ũthiĩ na nuthu ya gĩcunjĩ. President wa igoti rĩa ICJ oigĩte gũtiarĩ na ngirimiti ya mabũrũri maya ĩgiĩ mũhaka ũcio ta ũrĩa Kenya ĩkoretwo ĩkĩra igoti rĩu mbere ya yeheretie cira-inĩ ũcio. Delimiting the respective maritime areas between the Federal Republic of Somalia and the Republic of Kenya is the intersection of the straight line extending from the final permanent boundary beacon, PB29, at right angles to the general direction of the coast with the low water line. Somalia ningĩ ĩkoretwo ĩkĩenda Kenya marĩhe nĩ gũtega thamaki gĩcigo-inĩ kĩa iria rĩa Ũhĩndĩ kĩrĩa yugaga nĩ akĩo, no igoti rĩuga gũtirĩ watho Kenya yagararaga kuona gũtikoretwo na mũhaka. Bũrũri wa Somalia wahandĩte cira ũyũ mĩaka 7 mĩhĩtũku ĩkĩenda gĩcunjĩ kĩa wariĩ na ũraihu wa kilomita 100,000 kĩrĩa kĩhutagia kaunti cia Lamu na Mombasa. Unanimously finds that there is no agreed maritime boundary between the Federal Republic of Somalia and the Republic of Kenya. Kenya kũhihinywo cira-inĩ ũyũ nĩ kuga nĩ ũrĩtwo nĩ gĩcunjĩ kĩa ũtonga ũrĩa umaga gũkũ wa ũtegi wa thamaki, maguta na ngasi. Kuma mwaka wa 1979 mabũrũri maya makoretwo makĩgucanĩria gĩcigĩrĩra gĩkĩ kĩrĩa cira wakĩo ũtũrĩte ũtĩrĩirio. Igoti rĩa ICJ rĩgĩtuithania cira ũyũ, Kenya nĩ yeheretie rungu rwa igoti rĩrĩ na kũrĩ mweri wa ĩtatũ mwaka ũyũ ndĩkinyirie gũthikĩrĩria cira ũyũ. Ningĩ Kenya nĩ yarakaririo nĩ Somalia nĩ gũtwara cira ũyũ nginyagia igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri rĩrĩa kũrĩ na ngwatanĩro cia mabũrũri ma Afrika ta IGAD na AU kũrĩa cira ũyũ ũngĩambire gũikarĩrwo thĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.